Mwiroreri ni rucini rwega rwa tariki 29 mweri wa 10 mwaka wa 2025 tugakwamukira na tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV riri guku turathie na mbere na ukunguri wa miaka 10 kuma hindi iria twambiriirie gukurehera umemerekia uyu na ruthiomi wendete rwa Gikuyu. Ino ni tabarira ya uge waku ni tuoka nigetha tuthie na mbere na gukunora, tuthie na mbere na gukumenyithia maundu matiganite. Na mwiroreri ni ukoretwo ukimwona maita maingi na makiria nenda-ini magika maundu tutakoretwo tukiona na hau kabere. Ndiraririria uhoro wa andu ethi aria makoretwo magika maundu matiganite kugerera mitambo ya ukinyaniria. Tutirona mishemanio ya keheri-ini magibanga maundu mao, turona maundu magikinyanira kugera njira itiganite cia ukinyaniria, na nitukoretwo tukiona magika maundu ma bata, maundu ma guteithania, maundu ma gutetera kihoto, maundu matiganite ma gukuria bururi. Na muthenya wa umuthi giikaro gitu tabarira-ini ya uge waku ni uhoro wa andu ethi na maundu maria makoretwo magika ona matari na mutongoria ta uria makoretwo makiuga. Ni uhoro wa magatho ni tukoretwo tukiona ateti hindi iria menda gucamania handu gukoragwo na kindu gitagwo mobilization, mishamanio iria yiragwo ni ya thutha wa hama, andu magacemania magabanga tugathie hana tukagera hana tukamukirwo na njira hana atia anake anduthi nyita ikanyamu gaka nigetha mugathie mugituinagira atimia aria mainaga muomboko nao magagithondekwo t-shirt macuka. No aya mokite na undu ngurani ni amu maranyitanira kuria nenda-ini makebanga na makona ati mundu ng'ania no etubatie kuona ni undu wa maundu matiganite na nigetha kumuteithiriria kumucokeria gikeno, kumucokeria thayo wa ngoro mundu ringi muhatike makiria ni murimu, magacoka o rimwe makaumururuka na njira iciao itiganite, magathie magacemania na andu aria marenda gutuga, andu aria marenda gucokeria gikeno. No na he hindi maugire ati ni mekwanjiriria thibitari wa rika ria Gen Z kana thibitari wa andu ethi. Mihango ino ikinyite ku mekaga maundu maya na njira hana atia, no na umateithagia, no na ukaga na riciria ati tuguthie kuona ng'ania ngari iria mahuthagira ri tondu amwe ti ciao ri ciumaga ku ni aya mamateithagia. Acio othe turi nao guku studio nitugukorwo tukinyitanira nao matutaririe uria mahotaga kwibanga gutari na fujo, gutari na ngwe, na makahota gukinyaniria maundu mao makiria ma gucokeria andu aria hatike gikeno kia ngoro, thayo wa meciria o hamwe na mwiri. Nitugukorwo tukinyitanira nao no na matura-ini andike itumekuo nigetha matuteithiririe kwaraniria nao kuria matura-ini tondu andu ethi me kundu guothe thiini wa bururi. Gathoni ni mana mwiroreri onawe no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi, utwire kana hihi ni urona njira ino andu ethi marahuthira tari ugaruruku urarehe kihonia kia maundu matiganite maria makoretwo makihatika muingi, no ria mangihuthira mugambo ucio wao gukorwo magikaya hindi iria kuoneka maundu matarathie wega guku bururi-ini. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Nie na nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mbere ndaya twambe tumenye na njira ya matemo maria mahanikite gukinyiria ihinda riri. Na tukigira metha-ini ya mohoro riri mihango ya kigeranio kia grade ya gatandatu gia KPSEA iraroka gutirihwo kana yaroka gutirihwo rucini rwa umuthi. Mwandiki mukuru wa ministry ya ugitiri Raymond Omolo ni atugiritie unyitaniri wa honge cia thirikari na muingi kugitira igeranio icio, agitongoria kuhingura thito ya igeranio wa ofici-ini cia munini wa commissioner wa county ya Nairobi mwena wa Starehe. Omolo augite gukinyiria riu gutiri ciiko cia wagarari wa watho cigomeire igeranio cia KPSEA na KJSEA. Oho Omolo ni atariirie mibango iria thirikari iri nayo gutigirira mihango ya igeranio ici cia kibururi ndi na tharario ni mbura nene iria irathie na mbere guthandana bururi-ini. Center or the command center which is domiciled at the Ministry of Interior.
which allow us to access information where there are gaps in terms of those that are of security in nature, and we are able to then intervene, working closely with the officers in the specific areas that may be affected. Na tugithie kuria mwena wa gicua-ini uhoro wigemaine na mutino wa ndege mihango ya guthuthuria mutino wa ndege ya kambuni ya Mombasa Air ire ragwire mwena wa Kwale muthenya wa ira na kuraga andu 11 ni yanjiriirie. Uthuthuria uyu uratafanio ni athuthuria a mitino ya ndege aria maraire magiethana na miri iyo na nduma kuona muthenya wa ira mihango ino ni iratharario ni mbura nene iria irauraga mwena ucio. Miri iyo ni irikitie gutwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitari munene wa Mombasa kuria itanyitwo gwikirwo uthuthuria wa DNA. Na ruhonge rwa kurwa na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ rucoketie mugunda wa eka 17 uria uratarirwo ciringi bilioni 2.8 wa mutito wa Karura uria utuire wigwatirwo ni andu kiumbe. Murugamiriri munene wa EACC Abdi Ahmed augite mugunda uyu wegwatirwo ni muteti na minister wa nahau kabere na agicoka kwenderia andu kiumbe, na cira uyu ukoretwo igoti-ini kwa ihinda rĩa miaka 18. Uhoro makiria wina mwandiki witu Juliet Wadia wa Mreithi. Mugunda uyu wa mutito wa Karura uria urerikana wendirio ni minister wa tene thirikari-ini ya keri kuri gikundi kia aki a nyumba cia uikaro wari wa eka 17, na riu taito cia mugunda uyu ni cikanjitwo na gucokio moko-ini ma muingi kuhetukira mutito wa Karura. The intention of that particular individual or other company was to set up residential houses in this part of the land. This is part of the college and also part of the Karura forest. Urerikana wambiriirio kwendio gicigo kia eka 6 na gucoka kwendio eka ingi 9 iria cianyitithanio hamwe iratwika eka 17.2. Mugunda uria maugite thogora wake ni ciringi bilioni 2.8. The two parcels are estimated to be about 2.8 billion worth Kenya shillings. Section belonging to the college and the section behind us, behind you people there, belonging to Karura forest. EACC yatwarire cira uyu igoti-ini mwaka-ini wa 2007 na thutha wa miaka 18 nirio kihoto kionekana na mugunda gucoka kuri muingi. 23rd of October this year, we've won this particular case, and this parcel of the two parcels of land which was later amalgamated into one was recovered back to the public. EACC yugite egutigirira migunda yothe ya mingi ire igwatirwo ni turia nime na ameria mata na indo cia muingi ni cigucokio. We will ensure we safeguard all public property. It doesn't matter the period it takes, but we will recover back all properties that were illegally acquired and revert them back to the owners, the public. Girifotera Inoro TV, retwa riakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni. Katho cia mwanya Juliet ni ribotio. Riu tuhukire ciigie mwago wa Jipange na Viusasa uria wajiriria umuthi kuhiuhia matura ma kaunti ya Kiambu nginya kuria gukoragwo na heho kuria mwena wa Limuru o kaunti-ini iyo ya Kiambu. Thabari iria igukorwo igituga mashabiki a Jipange na Viusasa aria megukorwo magitugwo na iheo itiganite riri mwago uyu urajiriria kuria Limuru uthi uguo kinyagia uritirihira kuria Kiambu town. Riu tuguthie imwe kwa imwe mwena ucio nigetha tunyitanire na mwandiki witu Jeff Kuria uria wi mwena ucio wa Limuru. Jeff, mwago uyu uhana atia mwena ucio mathaa-ini ma rucini? Thengi muno gathoni wa Jehia muri na mundu witagwo Haruni Njoroge wa Maina mwi kuria mucii munene wa Nairobi Kenya Communication Center
muthenya wa mothe ndi guku gwitagwo Limuru twi Limuru town na Limuru town tukite ni tondu wa Jipange na Viusasa na Jipange na Viusasa tukoretwo tukiheana mbeca kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na ciringi milioni 2 na muthenya wa mothe bahatira twi nayo ni atiriri tukwambiriria guku gwitagwo Limuru town tuthie haria hambira twambate tuthie handu hegwitwo Uplands tuthie Kimende tuingire Githunguri ithua cio tuingire kurego gwitwo Dumberi Ikino Dumberi na turirekireria haria hetagwo Kiambu town. Undu mwega ni uyu ni ati muthenya wa muthe ni tugukorwo tukiheana draw kana ciringi 500,000 mbeca bari draw igwikwo thaa 8 uguo muhotani aya gukorwo kuma ugu Kiambu agukorwo kuma kuria okuria kuma no draw igwikwo muthenya wa umuthe thaa 8 cia muthenya ya ciringi 500,000 na ta oguo tu tuna draw ya ciringi 50,000 oguo andu no gwibanga megwibanga woe thimu yaku uthii kure kwa M-Pesa paybill number 724177 account name wikira namba yaku ya thimu na maundu megukorwo makiri mega na ndiri wika twina mundu gwitwo yori ha karibu sana yori rugamo ha kwerotia ndie na uru yes karibuni Limuru nie mitumba no ndirendia na niguo wiro ria njui ongisupportaga Inoro guku mashinani thank you very much guku andu ani ngumerite ni muroka riria nyonire poster yanyu ekirwo ni Inoro ndamera Jipange na Viusasa na mathake guthaka tondu iheo ni nyinge umuthi no kurigia muhotani wa 500,000 50,000 koguo twi Kiambu no nginya muritiga indo guku na iheo ingi nyingi ndi mundu kenete muno na no twarakimitatia na Kamau wa Kang'ethe gwakinya thaa 7 kure Inoro FM na tugakiuga ngogoyo ni tate thank you very much asante yeah thank you muno ucio ni investor akora guku mwena wa Limuru nigwenda gatwarie na Esther Mukima nigetha akore agitutariria uria maundu megukorwo magiikarite kuria kwa Jipange na Viusasa na Esther ari ha karibu sana Esther kwa uguo kwerotia gutire na uru Jeff yes yes very good twire muthenya umuthe ni kitu tanyite uko nakio. Okay, so tokete Limuru, we've come to Limuru to meet our subscribers and loyal fans. Inoro FM now subscribers are Viusasa. Viusasa will celebrate 8 years of being in existence. Now every year to celebrate birthday, to take a promotion, to take a Jipange na Viusasa. Now this year to decide to moshie. Tudie mashinani tushemani na subscribers aito na America ito Inoro mahote kushemani na mafans mao omothe twe Kiambu county na rucio tugakorwo Kiambu county omothe ni turaheana 500,000 na ni turaheana 50,000 last week kwe modo twa announce wa 500,000 county eno ya Kiambu kogo turathie na mugithi kinya hari ari tumutware 500,000 thaa 8 na tucoke to announce the next winner wa this week wa 500,000 winner wa Sunday ari wa Kiambu county wa 50,000 kogo nake ni tukumutwarira na mugithi tumutwarire 50,000 nigetha mundu hote gukorwo agithaka rafatara gukorwo kihuthira mbeca cigana na thimu yaku so negetha mundu ahote kuingira promotion ine ya Jipange arafu he or she needs to subscribe to Viusasa agathie kwa paybill number ito 724177 agacoka agekira account number yake ni namba yake ya thimu ndio agwekira ta account number so for example if namba yaku ni 0721 xxx342 ndio agwekira ucoke wekira shiringi 50 kana shiringi 99 nigetha hote gukorwo wa subscribe na ni ukuheo shiringi 50 ukuheo points 120 60 na shiringi 99 ukuheo points 120 na ugahota gwikira draw ini yes thank you very much indeed thank you but tuthiete uru tuna jamba ingi ha muthenya wa muthe cioka kuma kwa Inoro kwerwo atia utina kauru Jeff ni ndira kauru ndemo kenu muno ni tondu ni ndirara kiama kia Ngai na kugoca Ngai ni kugate Inoro na Jipange na Viusasa ni tukite ground naona nie kadona andu gukorwo ni marathi na mbere na kunyitana na Jipange na Viusasa atumia marake nionenie airetu marake nionenie na Jeff nie no nginya
tiguo tugubangite we atiriri andu othe amucie gutiri kindu kingi kiramakenia ta kuona gucemania nao ni waigua rigiga karimbo karauga atia uria ciari aitu matakinyire ngai ni egutuma turacemania na andu tutari tuona na matwendete na mathikagiriria Inoro makerorera Inoro ina tabarira ciao kana atia na reke ngwire undu umwe twina mbeca nyingi muno turaheana 50,000 twina 100,000 matano udangenyita ona kina twina milioni 2 na iheo nyingi muno makire turaheana ndukarie noyo ringi aria na ithu tigana no reke thank you very much thank you muno gathoni wa Jehia thank you very much mwina mundu gwitwo Haruni Njoroge wa Maina twiguku muthenya wa muthe asanteni sana tucemanie kundu gugwitwo irandu a kundu gugwitwo mwena wa Kimende meyumirie Githunguri meyumirie Nduberi meyumirie oro na kundu gugwitwo Kiambu Town tucemanie kou thank you gathoni wa Jehia mwina mundu gwitwo Haruni Njoroge wa Maina asanteni sana Igatho cia mwanya Jeff Kuria hamwe na timu iyo yothe ya mwago wa Jipange na Viusasa o hamwe na Inoro TV na Inoro FM aria maratwara mwago ucio wa Jipange na Viusasa mwena ucio wa Limuru Kimende guthii uguo Ikino Ting'ang'a mathii uguo kinyagia kuria Githunguri macoke matirihire tauni-ini ya Kiambu na no igwa kuri na mwago munene muno na uhotani wa besha iria igukoro igigukinyira we mwiroreri wetikira kunyitanira na mwago ucio wa Jipange na Viusasa hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu na njira ya matemo maitha-ini riria thaa 5 riu imwe kwa imwe tuingire ndereti-ini tukiurania ciegie umithio wa wira uria mbeu njithi mararuta kuria mitambo-ini na nenda-ini cia ukinyaniria kuria mbeu njithi maranyitanira mageka maundu matego telefone muteti matego telefone mutongoria muna makanyitanira magathie guteithia andu aria mena bata wa guteithio na andu aria mena mabataro matiganite na turorania uria mihango yo irakinyanirio muthenya wa Kiumia weekend yo yahetuka nitwamonire kuria Embu manyitanire na family imwe kuria mutumio mwakoretwo na mwana murwaru murimu wa cerebral palsy na makinyitanira mekimumu kiandu na mebangite maundu maya kuhetukira nenda hihi mihango yo maramitwarithia atia he hindi tumeriga kumona kuria uthaya ningi magiteithania na umwe wao guteithiriria ithe murwaru na maundu maya mothe ri marahota kumakinyaniria na njira hana ate tondu makimabanga tutiraigwa inegene riria rikoragwo kuo maundu maingi muno megie kirindi kiandu makibangwo riu gutwambikira ndereti ino ri tutigithie mwena uria ungi wa studio tunyitanire na Gathoni wa Jehia hamwe na Gen Z na andu ethi aria ari nao mwena ucio Gathoni Gen Z mwena ucio marauga atia Thengio muno Haruni Njoroge wa Maina ni watutwarithia wega na taugo watariria ageni aitu mukira uyu ungi wa studio ni marikitie gwikinyia na reke nyambiririe na mundu ugwitwo Milka Wairimu Mogai okuma kuria kaunti-ini ya Naikuru karibu sana keguhe mweke ugeithie mwiroreri wa Inoro TV Thengio muno ni muthini ngenete muno ni gukinya muci uyu na ngageithia akenya othe aria maratuthikiriria na ngacokeria Ngai ngatho muno nundu wa gutuhotithia gukinya muthenya wa umuthi aha kira kimwaura kuma Ndogino kaunti-ini ya Nyandarua karibu sana asante ngoya kanya gaka gucokia ngatho reka mweke gaka mwatuhega guka kwaria na tugacokeria Ngai ngatho nundu wa muthenya uyu na tugetereire gugiteretanga tukimuhe uhoro uhoro ucio niguo tukwenda muthenya wa umuthi na reke nyambiririe nawe maundu maria meri tuonete manene kana tukiuge matatu ni uhoro wigi mirurungano iria yari kuo mwaka muhituku ni uhoro wigi guthie kwa Kaluma Boy kuria kaunti-ini ya Nyeri na uhoro wa guthie kuria kaunti-ini ya Embu kwa Mama Gift maundu-ini maya matatu ni unyitite itemi thiini wamo fio ni nyitite itemi maundu maya makiambiriria na my brother uria witagwo Chris CID na ambiriria akoragwo murata wako koguo hindi ambiriria akinjira ena kaundu enako ngimwira iyo group enda gu create ngimwira tu create hamwe tukiambia na a WhatsApp group yo tuonire live tondu tutioya ati ni kindu giguka gituike kia akenya othe twendaga tuone andu ta tungihuria WhatsApp group emeri akoragwo na andu ta ngiri imwe tuthiage nao no riu hindi twakinyire handu twathondeka yo WhatsApp group ona tutianinire muthenya umwe igituika ni ya ihura tugithondeka community
where you can add up to 5 groups ikihora thutha wa wiki riu horo ucio kishoka ukimenyekana ni andu othe ikaekwa kwa Facebook igekirwo Instagram kila handu na ndio niguo wacokire ugithi tugithi gwa Karuma Boy na gutire mundu weciragia ati ugako kumiritwo uguo kumiritwo muthenya ucio indi mugithondeka group yo riciria riariki riciria riari ona muno CID niwe wambenyete akamba kona Karuma Boy agekira a post TikTok akauga he mundu ukoragwo na baba we na stroke no tufange muthenya umwe tuthi tumucerere post yo igithie viral riu nirio twacokire tugithondeka tukiuga no twathi gwa Karuma Boy ri riu nturi thaa muno tuthiage ta children's homes no ruhende andu maumirire twathi gwa Karuma Boy tukiona ona ni wega ona tugithiage kwa andu ingi mena cases ta icio Milka we ni unyitete itemi micemania-ini ni wega biu iri kuna hihi wamenyire atia we uhoro ucio o ng'enda-inĩ ici cia ukinyaniria no kuo twakimenyeire uhoro uyu na by the yanjirie o uguo makiuga na CID riu tuona na ni undu ithuĩ nitukoragwo na kiria gitu we have a trip whispers tutwaranaga na nja riu tuona uguo tukiona atiriri giving back to society we have to do something about it riu ho niguo twecirie tukiona atiriri no nginya tuthie tunyitanire na anake aya tumenye uria tugwika nigetha tucenjie maundu maria andu maragerera na mwanake ucio ni undu ni tuonire ena ihinda iritui hau ni horu twaikarire thi twita group tugicurania tukiona riu tugwika atia riu tukietha CID tukiaraniria nake nigetha tugibanga tukihingura yo group ya WhatsApp group uguo na bado TikTok twakiri okuo ukumania na hau niho twagibangire ona tutiamenyaga ati ni uko undu munene uguo baize ona tukianjia tutiuga no nake Ngai akiri ona maundu make agibanga na undu ucio ugiuka ukiagirira na riu kumania na hau tukiona ni wega ni undu mwega na tondu maundu ni maingi manahanika na rimwe gugakinyirira hihi gugakinyirira mundu taringi ni kuhenanagia inywe muri ta kambuni mwakinyire ati ni mukugura ID eo na mukorwo ati ni mwehotha gukorwo mugiteithiriria undu toyo niki kiu giatumire mumenye nima uyu ni undu twagiriire kunyitanira tukorwo tugiteithania na aria marenda guteithania hari ithuĩ ni twekire uthuthuria witu ithuĩ tuta kambuni na tukifuatirira muno horo ucio na to make sure tukiona nima haha uguo hena undu urathirira na mbere na ni twarangagia ni twahurie nginya thimu ki na tugituma aria ni undu gikire kambuni nene ni hau niho twagire na uma tukimenya undu uyu ni wama na hau niho riu twatuire itua tukiuga no nginya tunyitanire na kuri inywe kiraki mukoretwo mukimenya ati mundu uyu tukoretwo tukiona akianirira ati ni aragerera undu muna na kana muna ni mani arabatara uteithio ucio na to kuhuthira nenda cia ukinyaniria kuhinga andu maitho niguo riu ta kesi ya Karuma Boy ri twamioereire ta Karuma Boy ni mwanake munini na ni mundu angioereire social media yake gwika undu wothe no ru mundu ucio afocusire na baba wao koguo ithuĩ twarorire tukiona mundu ucio o hindi okira ni mundu aratuika consistent arapostio baba wao ukona daily routine yake na babake riu tukiona mundu uyu ri hindi riu CID postire igithie viral ri nire twaranirie atiriri riu ni gagithie viral tugugika atia riu nirio twacokire tukoria kuuto thaya tukoria mundu ni mumui tukerwa ni oikaine na kesi yo ihana uguo riu tukiocoka riu hau niho tuonire riu na kesi cingi ta eyo ya Ebule twamba twamenya kesi kuria turathi next ri no nginya tukamba tugafuatirira tukamba tukamenya murimo ucio wambitie ku atia na ni gukoragwo na mubango wa ng'ania niwe ugatongoria gikundi giki kiria kigathie kundu fulani kana ni mwera na mtandaoni tugathie Embu o uri ogoka twerana ni guthie Embu riu ta uguo mweri 30 mweri uyu ungi andu ni marathie kuria Makueni county riu uguo na gutire mundu rafangwo ni mundu hau andika tu andu marathie mweri 30 ni uguo
ndurabatara kwira mundu ati tugacamania handu fulani acha riu ithu tubangaga group ira tuli iyo community to ya WhatsApp iyo no ithu tubangaga no na tithu tuthia twina andu aingi pio acio riu tutimabangaga koguo tucamanagia ku na tariu kuria Makueni ni kimugakorwo mugithi gwika hena mwanake wi hau hena mamu wao murwaru ritho ni kama brain cancer so yeye tunaenda kusaidia Milka uhoro uyu wa ati andu ethi ni megukinya handu manyitanire nenda-ini cia ukinyaniria gukorwo magithi magiteithiriria mundu tuire akaite ni undu wa murimu umwe kana uri ungi kuratucorera mbica hana atia iguru rigie atongoria aria tuthurite iguru rigie maundu ta ma ugima wa mwiri thiini wa bururi witu wa Kenya ona kawega muno ni kuria kiuria kiu na oguo rauga atongoria ni magirirwo nao maikare thi na mecirie muno ni undu wa kikurathio na magirirwo mathikiririe muno uri andu marauga we mutongoria wagirirwo atiriri we ni wathurwo ni andu aya ni makunengera nabathi iyo nigetha uma represent mundu ucio aratuire online inyu muri atongoria mwe online ni undu wake mundu ucio matingiona nabathi ya guthi kumucurikira nginya andu aria ona matari nabathi niyo nio marerutira makona undu uyu we andu aya ni makirire muno na utigwo kwagirire twagirirwo ithu ethi mundu riu tugeta thirikari we ni wathurwo representative na nikio rona na kia nginya ni arakarua na matirenda handu marahusikana na andu acio ni undu ni marona wa let down in real sense wa let down like mwana to cio tu kwa mama gift andu marari Sunday mwana to cio nginya kinya hau akinyete agirirwo mwana ucio akorwo acugurikirwo kuma tene no riu andu maikinyire handu ati we wathurwo ukahorera ni undu ndrenda kumenya na nake amakinya ona tianake abeu jithi marakinya handu marona atiriri you guys are letting us down and we can do this and in real sense they are doing it na gutire mundu gwazomeraga nginya ngari ni omeruta ona nginya ni maugaga mundu tari na ngari mundu tari na fare guthi handu ana kesho marerutira nginya makaruta ngari iyo ya mundu ucio wikinyie ku uthi urugame na umwe wanyu na nikio mena by the mena ruo muno na andu anene amagirirwo mecirie muno ni ndu beu jithi no ndiri na itheru na ni maramenya uria mareka na maraugire meguthi na mbere uguo nginya matigirire Kenya ni arugama uria marenda matigage kuretwo down ni andu aria maramathura we ugiuka ground uroko gatwira no riria we wahe gaturwa kaugui ugathi ugeka uria kwenda ndenda by the nginya na mationekaga ona mtaoni na mtaani ndungimona no riria mareka campaign ka andu maturaga ku mundu ni okanginya gwaku nyumba hindi yo ni mamenyaga wiku no riria mathurwo mationekaga handu nikio rona aya ni abeu jithi marakarite muno makauga mutigocoka mugutukuo we riria uroka na manifesto yaku ugatwira mwathura gwiko wewe fatani waingira haria tutikoa kuona ringi wewe waingira ni uguo na nuona awado acio no ukamakora ground riu ate anene aya magirirwo mecirie muno uria mekunyitanira na andu aya ni undu no mamaigaga hau no ko ni urenda guthie na mbere wagirirwo we mwenyewe ona we mwenyewe unyitanire na andu aya maratuma ko wi hau na ni marauga wega muno mundu wothe ukurugama nao onao ni makarugama nake no ko we waigwo hau urathi ugebanga na maundu maku ikarego kimenyaga atiriri kwi hindi gakinya nawe umabatare gutie mundu gakorwo wina wira waku thengio ana kiraki turio hau point ni yo Milka augo horo wigi atongoria ni mendete muno handu muingi we umbite tondu hau niho ni marakimenya ni megukorwo makiariria muingi wa mbere ni muonete atongoria maroka kunyitanira na inywe na kungigia na tariu atongoria Makueni magoka kumugakorwo mugithie ni mwihaririirie kunyitanira nao undu uria wiho wa atongoria ri so far tutionete mutongoria no maukite gututeithia na taku Makueni turauga atiriri ithu tugathi mweri 30 riu tungienda mathie mbere matigoke ithuĩ muthenya uria nitwe ni mendete crowd riu turauga mathie mbere ithuĩ tugiuka muthenya witu twamerire micamanio itu tutirenda politicians turenda ithuĩ sisi kwa sisi nigetha tutikerwo atiriri ni mobilized ni ithuĩ tweji mobilized ithuĩ enyewe kwa enyewe koguo turamera atiriri mathie magathiaga mbere tondu nona kesi tayo tungikamemenya ri kundu kuu
kuma MCA kwina MP kwina governor andu acio meko koguo ithu tungikamenya kesi ta iyo limwariko kiuria riu kinene nikio kiu riu na ta hindi ria twari kwa Karuma Boy ni kwagire mutongoria umwe wokire hau na akigeria kwaria ndaga kwaria ndeto cia siasa kirwo aca utunengere kiria waturehera no ndukageria kwaria siasa tutirageria kurora ati mundu ni wa mwahuri kwa kana wake amakiriko aca we fata we mwana siasa karakada na uri uranyitanira na ithuire ni togo besha-ine nginya bunge uri uranyitanira na ithuire miaka no iri tigarite mibango-ini no muri nayo ni uhoro wigi ugima wa mwiri kurora andu aria arwaru peke yake kana kuri na maundu mangi mukoretwo mugika hihi maria matakoragwo makiguciriria maitho ma a Kenya ta uhoro wigi guthi kurora arwaru ici maria tureka ri reke tuge ni mau ma arwaru tondu so far icio kesi ithatu ni cia andu riu ari arwaru iyo ya Mama Gift ya Karuma Boy na riu iyo ya mweri 30 turabanga ciothe ni cia andu arwaru koguo riu thaici reke tuge turafocus na andu ari arwaru niki maita mau meri muthiete na riri ria gatatu mubangite guthie muonete uhoro wigi ugima wa mwiri bururi-ini wa Kenya urarugamirwo na njira hana atia ni turagarurire mubango wa marihi turoma NHIF turathie SHA thirikari ikiuga ni kwagirithia motungata na gutigirira mukenya wothe ni araheo motungata ona uria utari na uhoti wa kuriha maita mau meri muthiete ni muonete ta kuri no garuruku wikuo riu ta maita maria tuthiete riu ta hindi tugithi kwa Karuma Boy ile ungetua kurora kesi teo ya muthuri ucio wari na stroke iyo ri agikorwo thirikari itu ni araruta wira mwena wa mathibitari ndigwiciria muthuri ucio ni angehinyiririkite uria ahinyiririkite ona kono matibabu kidogo na gikonda ina mbeca icio ciothe ndigwiciria ni ona ndimenyaga ndie ndamenya ati niki thirikari health ona fa ku prioritize na health kwanza tondu ndungejera ati he mundu wina cerebral palsy kama huyo mtoto no ati mundu ucio no tufangire uria agitwarwo India ati guku guti undu angirigitwo ona riu maundu ta mau nimo turageria kurora koguo mwena wa health mwena wa ugima wa mwiri thirikari ni tuguithitie muno sawa sawa thengio muno na ni thengio muno kira kina Milka ni guthie na mbere na gutucorera maundu uria makoretwo mahana hindi iria andu ethi manyitanira gukorwo magiteithiriria a Kenya aria mahatiririkite na njira imwe kana iria ingi mukirore ungi wa studio ndirona ona ke Harun Njoroge wa Maina ni hariirie wega na ageni ake matutwarithia ikereka riu ringi ria tafarira itu ya uge waku gatho cia mwanya gathoni ni gututereba wega mwena ucio muri na anyiti itemi acio maundu-ini ma ayuthi na aya mokite na mururumo ungi riu utari na ngurutano maundu maria mareka ni maguteithiriria andu aria hatike ni muturire makiria muno maundu megie ugima wa mwiri niguo maroneka marongoreirie muno na mwena uyu wa studio turi na Crispus Mwaura niwe ucio waigua kirakia kimugweta ta CID areita Chris the CID Kiaburu. Yes. Kwero tarucine. Yes. Karibu sana. Na ndaigwa wagwetwo muno ni kiraki mwena uri ungi ni tugukorwo tugiuka kuri we thutha ndagika itari haraya hamwe nake turi na Jane Wanjiru Bete. Jane Wanjiru ni umwe wa andu aria mateithagiriria mihango-ini ya ukui hoka ni gutwara andu ayethi kuma itura riri guthie kuria marenda gutwara uteithio na kuria marenda guthie guteithania ni umwe wa aria manyitaga itemi na njira nene kwerote ya Jane. Ukwega muno Mr. Harun. Karibu sana. Asante sana. Bere ya tu likite direct-ini na inyuĩ reke twambe tuigue miario yao mekuria kaunti-ini ya Embu kuria meriga muthenya wa kiumia guteithiriria mutumia umwe uria mwana wake akoretwo murwaru reke twambe tuigue miario yao aria mari kou magitariria gitumi gia guthie gwika giko kiu giatha kiria gitongoretio ni mbeu njithi aya.
Niĩ ndĩraiga ũcio nĩ ũndũ mwega mũno na andũ arĩa meciragia twĩ tribal nĩ merwo rĩu we are no more tribal tũnyitanĩte hamwe na tũgũthiĩ na mbere. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩriganĩrwo kana gũtikĩrĩ andũ a kũmateithia na marakĩona atĩ no nginya manyitane na ũhoro ũyũ wa charity marauga atĩ nĩ wa Kenyans for Kenyans. Ũndũ mwega mũno na Ngai arathime andũ a TikTok nĩ ũguo marerutĩra mathiĩ na spirit ĩyo mathiĩ na mbere na spirit ĩyo na mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Thirikari nĩ ratũrũga atongoria arĩa twacagũrire nĩ maratũrũga koguo no nginya tũgeteithia. Sasa sisi wote tukishikana hivyo wa Kenya sisi wote tunafunza watu upendo. Acio ni amwe a andũ ethĩ arĩa mathiĩte kũrĩa Embu mũthenya wa Kiumia na no amwe ao na angĩ mathiĩte mwena wa Uthaya gũteithia kamwana kau kana ũmwe wao ũcio wĩtagwo Kaluma Boy ũrĩa ithe akoretwo arĩ mũrwaru Chris. Ndaigua no agwetwo mũno nĩ kĩra kimwe no rĩo ngĩ ta ũkoragwo wĩ coordinator mũnene wa maũndũ maya ma gwetha kũrĩa mũgũthiĩ na hihi gũkinya hihi niki gĩgũtongoragia ũgĩka maũndũ maya? Niĩ mũno ĩ tani TikTok yakwa ĩko mũno nĩ kũmobilize. Unaona rĩu the moment ndathire ngĩona ndonaga post cia Benjamin na Kaluma ndonaga post cia Kaluma Boy iria ciake cia mbere rĩrĩa rĩa tũgĩtaga Kenya mũkĩrega Kĩruma one arĩ ya Kĩruma. Rĩu hĩndĩ ndageragira post-inĩ ciake nga comment ngamwĩra ona ngago follow ũcio tha ici busy no nĩ gafani. So he thikũ yakinyire agiposti baba wao na hiyo kitu ikihutia. Sasa ngĩoka na idea rĩu ndona nĩ post baba wao na ngĩona nĩ post ni igĩrĩngĩ. Rĩu ngĩoka na idea rĩrĩ njethe caption rĩu ũrĩa ngũposti nĩguo andũ aingĩ mahote gũkinyĩra kaũndũ kau. Rĩu ngĩoka na ngĩthondeka post ndamĩandĩkire na kuna ana ndamĩandĩkire na gĩthweri ndamĩandĩkire kuna kijana kwa hapa TikTok anaitwa ngĩmutagi hau nĩguo andũ mathi mamenye no na huo kijana anaangalia babake akiwa peke yake. Naona Kaluma mũno ndekaga atĩ ndapostaga mũno rĩu ni ndaugaga aroraga baba we nyiki hĩndĩ ndapostaga mamuga no mamuga wakĩrĩho ni amũroraga nake no ndamupostaga rĩu ni ona ndandĩkire atĩrĩrĩ aroraga baba we nyiki. So iyo video ĩkĩonwo nĩ andũ aingĩ mũno. Rĩu andũ magĩũka rĩu nĩ taruni njeka maũndũ ma charity ndambĩrĩria njeka maũndũ ma charity mũno na rĩu nani ngĩoka na idea after gũthondeka post ĩyo ngiona rĩu na gũthondeke group ya gũteithia rĩu nĩ ngona group ĩtagwo Compassionate Family. Rĩu ngĩthondeka group of which yaihũrirwo na thikũ anga nĩ thikũ ithatũ nĩ ihũrĩte. Rĩu tũgĩthondeka ngina community nĩ ũndũ wa andũ. Rĩu ngĩgerera ningĩ comment nĩguo thondeke post igeragĩra comment hau niho menyagĩra kũrĩa ningĩ tũgũthiĩ next geragĩra comment. Yes rĩu ngĩoka na idea ningĩ ya fair andũ aingĩ no marenda gũthiĩ rĩu menye fair makũrĩhia atĩa nĩguo nona ũhete andũ fair nĩ magĩaga kĩrĩa gĩa gũthiĩ nona. Yes rĩu ngĩoka na idea ngĩpostira andũ ngĩmera fair nĩ cigana ĩyo na nĩyo yatrendire mũno nĩ onirwo anga nĩ mita ĩmwe nĩ onirwo na andũ mita ĩmwe ĩyo ya fair nona rĩu andũ aingĩ nĩ mamenya rĩu andũ aingĩ metagia kĩ gurubu rĩu nĩ group ona TikTok message ndingĩcokeria andũ othe andũ ta ngiri nyamari DM yakwa ndemandi group no andũ ũngĩhota rĩu radio arĩa ũkũhota ũrĩa ũkinyana na ihenya mũno rĩu ĩkĩbidi njĩkĩre nginya link bio-inĩ andũ makĩjoin group ĩyo ya gũteithania. Yes mĩhang'o ĩno yothe rĩ ũkĩmĩtabania rĩ nĩ gũkorwo ũkoragwo na account yaku ĩna followers aingĩ kana nĩ kĩ gĩtũmaga ona wekĩra andũ magoka kwa ũingĩ? Yakwa mũno yonagwo video nĩ ũndũ wa kĩndũ rĩu mobilizing ĩyo ndĩrauga the moment ona ũngĩthi kiria TikTok yakwa ugukora ngitagia andu ngauga kuna jamaa anaitwa hivi and then muangalie unaona andu makenda kumenya andu ni mereta kumenya niki kirathi na mbere ku unaona leo the moment ndeka kaundu kau niho gathire gagivuma na akimenyekana. Yes ni uhuthagira mitambo iriku ni nenda iriku ni TikTok hika kana kundu kungi? Uhuthagira TikTok ndio ndĩrahingũrire page ya FB oro riu juzi TikTok ni uhuthagira muno. Yes iyo ni uhoro wigie Kaluma Boy. Uhoro uyu ungi naguo wigie baby aretwo baby Mama Gift. Yes. Mama Gift ri nake gwathire atia nakuo no we watongoririe mihang'o yo? No ni ndaugire kaundu kau ona tonie no andu nona comment nikyo ndakwira ni ngeraga comment ini muno alafu ni akomentaga muno ngendo nani kumukinyira ona ndamuhurire thimu mbere ngimuhurira niguo menye njuke ninge na idea
Girado na post yake bado ni ona ya trade ta Karuma akiandika atiriri finally nimepanga na tunaenda hii date 26 of which ona andu makimemenya muno na tugithie. Yes. Warikia kumenya a case tariu ya Kaluma Boy Mama Gift warikia gucimenya ugiaciikira haria ukerado kuna huyu mama nigetha wendaga atia niki wendaga gukinyira hihi kuma kuri andu aria mamuwi mbere ya murieta guteithia mbere ya tuthiete ninjamba kumenya ninjamba gwika kiria investigation yakwa ngahuthira andu ni huthagira ringi mundu nje yakuri ina kou niguo gakona crew. Tuna kule turathi next nijikite ushunguzi onakuo. Yes. Ona nigo na ifuku ni haritano kana rio. Nigo nyandikite. Yes. Andu aria nigo nyandikite. Andu aria tungihota gwika atia guteithiriria. Na tutirenda horo wa tribalism. Unaona nikio turathi kundu guothe. Riu twathi makueni guku turathi ukuigwa ningi twikuria kwa Jaruo. Yes. Ona ni gutukora turukana. Yes. Gatho cia mwanya Chris nitugukorwo tugicokereria hariwe riu tuke kuri Jane nawe tatwire itemi riaku thiini wa mihango eno ya guteithiriria gukinyia uteithio no tungata uyu mukoragwo mugitwara kuri andu aria maraubatara. Okay, kwa ni CEO and founder wa Trip Whisper Adventures. Ona nini ngoragwo nenda-inĩ cia TikTok muno na Instagram na X na Facebook. Ni kwi muthenya umwe rucini ni ndokirire na ngituika gwa kuingira TikTok. Scroll itanambia mawira makwa ni ndatunganire na post ya Chris na ni atangite kamwana kaka gegwitwo Kaluma Boy. Na rira ndarocokire kurora Kaluma Boy ni ndonire uhoro wa baba wao ena stroke. Areke njuge he hindi 2023 ni ndendete kunyitwo ni mild stroke. So undu ucio ni wanyitire ngoro ngiuga because ni ndanagerera kaundu ta gaka reke nyite itemi menye uhoro wa Kaluma Boy na menye kwao na menye haria ingiteithiriria. Na ndathuthuria ni ndacokire ngira my secretary Milka ngimwira we ni urona uhoro wa mwanake uyu kinjira ino ni wega tutwirie uhoro uyu na ni ndacokire ngigeria gukinyira Chris na ngimunyita niguo ndaingirire group yake ni ndamwirire ni ndenda gukorwo ndi part and parcel ya uhoro uyu na tondu ni ndonire ni mwanake tungiteithania ngimwira riu nie ni ngoragwo na ngari citagwo Destiny ni ndicirũgamagĩrĩra so ngimwira riu uria ngwikari ni undu wa transportation ni ona ndikuma charge according to mekire maguta ngari nigetha tuhote gukinya kundu kuriku na ni undu wa trust issues iri ikoragwo ho ri ni ndamonirie kambuni yakwa na ngimonia uria ndutaga wira wa gutwara andu nanja na ni kuri andu makoragwo kwa conmen na ni ndathire nginya mucemanio twafomire ngimera nigetha munjitikie tugacemania handu haria gwitagwo Uhuru Park muke munyone muni hodge mumenye nginya uria njikaga nigetha mugie na trust issues nani ni macokire ni mokire na reke njuge maundu mothe ni favor ya Ngai ni ndatwikire wa gwitikirika tondu group beu njethi gutiri mundu wa above 35 ni manjitikire they really ni metikirire ngoro ndi hamwe nao na ni ndacokirie ngatho ni gwitikirika kuu na ni ndatwikire wa guthii kumenya gwa Kaluma with one of my representative ngimutuma na agithia kinjira nima that's a genuine case and twacoka riu niguo twambirie ni nditaka ndina kambuni yakwa tukirana riu ni mugu chipin nigetha tuteithiririe handu hariku handu haha no uguo niguo ndekire na Ngai ni mwega tugigithie na gugituika successful na riu tha ici turathie kwa Mama Gift na ni ndiraiga Ngai ni muhotani ngatho cia mwanya riu hindio ugika ithabu riu we wi biacara-ini no already ni waruta ngari ringi ngithire guthukuma ngithire mihango ingi no ni waruta ngari na on top of it no ku incur cost tondu ngari ino rikuhuthira maguru tenwe yake uiro na ndo indo icio ciothe no kindu kiria wa marihia no magutatu na tondu wi biacara-ini na ni twi mentality ya biacara ri balance hau haya balance haha reke njuge
niĩ ndĩ ta kambuni yakwa we love giving back to the community. Nĩ ndatwĩkire ngĩtwara andũ Dubai na Ngai agĩndeithia ngĩona commission. Niĩ nĩ ndatengire mbeca icio ngiuga reke ici cirũgamĩrĩre cia kũrũgamĩrĩra like giving back to the community. Rĩu hau nĩho ndathire ngĩoya ngiuga atĩrĩrĩ Ngai waheana Ngai nĩ acokagia na ndingĩaga kuga atĩ nĩ ndionete Ngai. Andũ nĩ mandeheire biacara na nĩ njoketie Ngai ngatho mũno. Yes. Nĩ ngatho. Rĩu hĩndĩ no ũkũruta ngari cigana tarĩ gũthiĩ gwa Kaluma Boy warutire ta cigana gũthiĩ kwa Mama Gift warutire cigana? Ya mbere tondũ tũtioĩ capacity ya andũ rĩ nĩ twarutire ngari ĩmwe na personals ithatũ. Yes. Okay. Rĩnĩ rĩa kerĩ nĩguo tũrathire na ngari ithatũ. Okay. Rĩu nĩ ngari cia mũigana 33 seaters. O ĩmwe. Yes. Ithatũ. Rĩu nĩ ũkũmahe ndereba kana nĩ kũrĩha mekũrĩha? Nĩ marutaga okay group-inĩ itũ rĩ nĩ ndĩ group ona nĩ ndĩ leader kuo. Cause ona ni de mobilizer in my own way. So nĩ ndamerire o mũndũ nĩ arute kĩrĩa angĩhota nigetha tũteithĩrĩrie gũkinya kũndũ kũrĩa na tũtige kĩndũ tũtikae kuoneka. Nĩ ndĩmeraga tũtige ĩno ti road trip twathiĩ gũteithia. Koguo mũndũ o kĩrĩa gĩothe ena kĩo rĩ wa 10 wa ciringi 5 wa kĩbaũ it will change a difference in that kids life. So nĩ manyitanagĩra na tũkaruta o kĩrĩa mũndũ ena kĩo. Tutiendaga kumenya how much you have na tutiroraga kĩrĩa wĩna kĩo kana ngari iria wĩna cio. We are just simple na ningakorwo ndĩrĩ o party ya gũthiĩ na ngamanengera ndereba. Okay. Ngatho cia mwanya Jane. Chris. Yes. Rĩu mũgĩthiĩ rĩ nĩ tũĩ andũ aingĩ ethĩ matirĩ mawĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ. Andũ marutaga kũ mbeca mwĩranaga tũgũcanga ciringi 30 o mũndũ kana mibango ya maruta ikoragwo ihana atia? Tarũ niĩ no atani group yakwa nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo challenge. Nĩ twĩkaga challenge o mũthenya. Okay. Rĩrĩa tũrathiĩ handũ rĩu ta tũrenda gũthiĩ kũrĩa nĩ tũrambĩte kũmahe time tũrarĩ kũrĩa twambe tũmehe time hanini kumbe no tũmeambi next week. Rĩu he challenge ĩkoragwo rĩu challenge ĩno ndĩrĩ limit. Nĩtũĩ andũ ti mũndũ wothe wĩna ũhoti mũnene nĩkĩo tũtihe andũ limit tũgakwĩra atĩrĩrĩ atĩ thiĩ woka na 500 tũtingĩkwĩra kĩndũ ta kĩu tondũ no korwo mũhuko waku wĩna 50 nĩkĩo twĩkaga indo ta challenge. Mũndũ 10 rĩu waruta andũ 500 maruta 10 icio nĩ mbia nyingĩ mũno. Rĩu challenge nĩ tũthiĩ maũndũ-inĩ mau tutiheaga andũ limit. Yes. Okay. Rĩu mũngĩruta hihi na muone mũtinakinyia kĩrĩa mũratanya hihi kana hihi twambĩrĩrie na hau nĩ mũkorwo na matanya atĩ tũgĩthiĩ kuona Mama Gift kana tũgĩthiĩ ona kũrĩa Makueni tũgũthiĩ na kĩgĩna gĩa ciringi ta 200,000 nĩ mũkoragwo na ithabu ta rĩu kana mũthiaga na kĩrĩa kĩoneka? Limit tũkoragwo na target no nĩ target rĩu ĩrĩa tũkoragwo nayo yani rĩngĩ tukauga tũrenda gũcanga ngiri ta cigana ngiri ta 200. Rĩu challenge ĩyo nĩ tũhakikicaga nĩ ciakinya na ciaga gũkinya rĩu tũkamenya tũkũmatwarithia tũkahũrithia challenge tũkamĩhũrithia biũ. Okorwo nĩ admin ũngĩ agoka akagũithia yake tũkagũithia tũgatigĩra nĩ twakinyia limit ĩrĩa twĩkĩrĩte. Target ĩyo rĩ ĩterebagwo nĩkĩ ni kũringana na assessment mwĩkĩte ya mũndũ ũrĩa mũrenda gũthiĩ gũteithia kana no ithabu mũkaga narĩo? Target itũ nĩ rĩrĩ nĩ ithabu rĩrĩa tũrenda gũthiĩ narĩo. Okay. Yani mbia cigũteithia handũ kĩndũ gĩgũthiĩ gũteithia handũ na kĩndũ kĩngĩnyitĩrĩra handũ. Okorwo nĩ ta kũndũ twathiaga gwa Kaluma nĩ twarĩ na thĩinĩ wa target ĩyo twĩnayo he mbia twaugaga rĩngĩ cikũgũra rĩngĩ ta diaper shopping rĩu twĩkaga rĩu maũndũ ta mau. Yes. Na nĩ mũfaktaga rĩngĩ akorwo nĩ ithabu rĩa ũrigiti akorwo nĩ ta baba wa Kaluma mũgakorwo mũkĩmenya arenda mbeca cigana nĩ ũndũ wa kũrigitwo gwake? Hau nĩ twamenyaga. Yes. Hau nĩ twambĩte kũmenya na ofu rĩu ithabu rĩu tarũ rĩokaga rĩrĩ rĩu nona ta group yakwa tũtingĩhota gũkinyia mbia ta icio. Yes. Rĩu
leu riokaga reu after no na reu after reu twathi kuria mbia cia twachanga reu tutihetwo mbia iria ciabatarikanaga na of which ni sikinyaga yes okay kuri thengia na reu uguo muri andu ethi ni nyu muracanga kuringana na mundu uhoti wake ni kuri andu angi reu tiga andu ta Jane aria mokaga reu na guteithiriria maundu ma transport ni kuri ikundi ingi kana andu angi munyitanagira nao kuri makambuni maingi muno yes ona he madamu we hare na ikuri etagwo wa Mogani ucio ne tunyitagirira muno ona kwa mama gift hatigire 200 yes ni okaga physically okaga fio arihiria andu na ikuru bathi yes uguo to guku Nairobi mukoro mukimobilize na kana Kiambu asa ona na ikuru yes okay uru hendiria oka na kambuni ici cioka ni mukoro muthuranite mukagia na treasurer kana maundu formalities icio ni gukoragwo nacio ati no chairman no treasurer no kuya kigina giki giothe nigetha consolidate hamwe group ni ikona maundu mothe nikio ni ngona ni ngoragwo na pay bills ira maikagi bills cia contribution leu ni no kire de maikagiriria accountability yacio magasimenya ni cigana iria tufati kuongerera iguo gugithiaga gatho cia mwanya Chris ni tugukorwo tugicokereria turanie kiuria kia maundu maya mothe mugika ri kamwikagira ko tondu andu ingi mastukagira o muthenya ucio mwathie gwa Kaluma Boy mwathie kuria Embu kwa mama gift maundu maya nga muhotaga atia kumahithania kana kumeka gutari no rugari uria tuonaga wa micango na kinyagia mohiki maria tugikoragwo tukiona guku bururi-ini gatho cia mwanya Chris na Jane ni tugukorwo tugicokereria kuri nyu thutha wa ihinda ritari haraihu twambe tuigue uge wa aikari a kuria Mombasa wege maine na urumwe uria turona na umithio waguo uria urarehwo ni mbeu njithi kuria nenda-ini makiaraniria na mwandiki witu Francis Mandi Thengio muno ni ndira kunyitana njira ria yagiriire ndi mwena wa guku gicwa-ini na kuria tugukorwo tukigua uge wa aikaria guku kwa ihinda riri ndugamite handu hetagwo Mikindani thiini wa gicigo kia ubunge kia Jomvu tugukorwo tukigua anake a guku kana mbeu njithi maroiga atia iguru ria gukorwo makiungana thiini wa nenda cio kinyaniria utakuja utatueleza jina alafu labda tutatueleza wewe maoni yako ni gani kuhusiana na jinsi ambavyo vijana wanaungana katika mitandao. Tutaanza na jina lako ukiangalia pale nitakusikia. Mimi naitwa Wellington Karisa Mkoe. Na uhusiano kuhusu vijana nafurahi venye wanajiunga kwa vikundi na kufanya mambo mazuri. Hiyo ni mshikano mwema kwa sababu ni umoja na umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu kwa sababu kulingana vile wanasaidia wanashikana mikono mwenzao akipata shida wanamshika mkono wanasaidiana ni kuonyesha umoja. Okay, kwa majina naitwa David Lukoe, mimi ni kijana katika kaunti ya Mombasa na pamoja na mwanafunzi wa chuo kikuu. Labda utasema vipi kuhusiana na jinsi ambavyo vijana wanakuja pamoja kwenye mitandao kuungana, kusaidiana? Kwako hilo labda unaliona vipi? Hilo swala la vijana kuungana ni swala zuri sana maana vijana wakiungana najua mabadiliko yatakuja, mabadiliko moja baada ya nyingine itakuja. Vijana katika kuungana kwao ni njia moja ya kuleta mabadiliko hapa nchini na mabadiliko hayo natumai yatakuwa yakizaa matunda. Watakuwa wanaendelea kujikumbusha yale mambo ambayo yanapaswa kuwa yanafanyika na yanatendeka na hilo swala litaleta kuimarika vizuri miongoni mwa vijana hapa nchini. Na labda kando na hayo kuna sheria mpya ambayo imetiwa sahihi na rais kuhusiana na utumizi wa mitandao. Labda unaona kana kwamba hii sheria itawaadhiri jinsi ambavyo wamekuwa kiungana pamoja katika kusaidiana? Kwa kweli sheria hiyo iliyotia sahihi na Rais William Ruto si libaya, lakini pia vilevile sisi kama vijana litatuathiri vilevile maana serikali itakuwa ikiendelea kuhakiki mambo yetu na kuifuatilia mambo za vijana hapa katika nchini Kenya. So vijana watakuwa na ule wasiwasi, hawatakuwa wakijitokeza vilivyo, hawatakuwa wakiendelea kupiga hatua jinsi inavyotakikana. Watakuwa na wasiwasi labda serikali wakiona jambo ambalo linalofanyika, watakuwa na ule wasiwasi kwamba leo naweza kujua, kesho mwingine anaweza kujua, kesho kuta vilevile mwenzao mwingine anaweza kujua. Labda apotee jinsi ambavyo katika hali sio makinika kama kueleweka. Asante.
thengio muno acio nĩ amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa Gĩcũa-inĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Jomvu gũkũ Mikindani, makiuga nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũrũmwe ũyũ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, na maroiga hihi waya kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte, no makiuga watho mwerũ ũrĩa ũrarĩkirie gwĩkĩrwo kĩrore wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria hihi rĩngĩ kwa njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ waya gũkorwo ũkĩmahutia thĩinĩ wa gũkorwo me hamwe kwao. Thengio thire na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩa studio andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Wow. Uyu ni Makothe Films akiendithĩria Inoro TV happy birthday magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Happy birthday Inoro. Ndikoragwo na sauti ya kuina no sauti yakwa nĩ ngatara no mũgũnda rĩ. But all the same nĩrauga Inoro TV happy birthday na mũkinyĩrwo wa bau mũtũmĩte rĩtwa Makothe rĩmenyekana thĩ yothe na bũrũri wothe, mũgatũma Makothe Films imenyekana thĩ ng'ima, koguo nĩramwĩra happy birthday mũkĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka yenyu 10. Muturutete barasha na tuthiete barasha. Aria maroragia Inoro TV mukinyere wa bau. Inoro TV itago kokumago. Ni Kenya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. I have a theory. And my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities, and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kana ni dere hinya wa gukugoca ona ingigakura
Ukienda kuigwatura rwimbo ruru utasikiza tune yaku ihinya *812*789# no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe. Leu Jerai inywere umurera ndimuteithia atia Reu Twire undu wothe uwi wigie Rathe Shemverima Rokirehera Rajshwari o hamwe na Rajmata ona kana nie reu iheo nie ndi wewe ki Nĩ twacokereria mwĩroreri tũgakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ andũ ethĩ na itemi rĩrĩa maranyita harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũthĩra uge wao, nĩ mahũthĩra ũhoti wao wa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũkorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ kana arĩa marĩ na mabata matiganĩte. Tũtanacoka gũkũ studio, reke twambe tũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Molo, gũkũ tũkũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna. Reke tũigue uge wa aikari a gũkũ. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku ngĩkĩnyitanĩire na mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũgĩkĩmenye hihi ũrũmwe wa mbeũ njĩthĩ kana nĩkĩĩ kĩmecangĩire makorwo na ũnyitanĩri makĩria gũkĩra na hau gabere. Na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria nao kwĩrĩria tu ũkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku na hiũ twĩre hihi nĩkĩĩ ũrona gĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ mũkorwo na ũrũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ. Kwa marĩtwa ngĩtĩka Kariuki wa Wairimũ na niĩ ndita mbeũ njĩthĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mbeũ njĩthĩ makorwo na ũrũmwe. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuona thirikari nĩ ĩtiganĩirie mbeũ njĩthĩ na ũguo makona hatirĩ na ũrĩa ũramarũmbũiya, na rĩu marora mona hatirĩ mũrũmbũiya rĩ makona nĩ kaba manyitanĩre o enyewe na nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ makorwo magĩthondeka maũndũ marĩa maragĩbatara. Ũndũ wa kerĩ kĩrĩa kĩratũma makorwo manyitanĩire ũguo nĩ kĩndũ tũgwĩta technology kana ũthii wa na mbere wa nenda. Nenda ici tũrona nĩ irarehe ũrũmwe nĩ amu nĩ irakorwo igĩtũma ũkinyanĩria ũgakorwo wĩ mũhũthũ, na ũguo onayo ĩgagĩkorwo ĩ njĩra ĩngĩ ya gũcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo mena ũrũmwe na makanyitanĩra ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa mangĩkorwo magĩbatara. Na hihi nĩ ũrona mbeũ njĩthĩ ta megũkorwo nginya na uge mũnene rĩngĩ ũteti-inĩ kana gũcenjia bũrũri wa Kenya? Harĩa tũrorete Nduguto Joel, harĩa tũrorete mbeũ njĩthĩ nĩ megũthiĩ ma take over bũrũri nĩ amu ũrũmwe ũrĩa menaguo nĩ ũrathiĩ ũkahana nginya teo gũkĩra thirikari. Rekejario na ungetu karibia tu labda ukitupa majina yako, nini hiki ambacho kimefanya vijana kuja pamoja na kushikamana na kuwa na huo umoja? Kwanza kabisa kwa majina naitwa Jackton Kwanzu, na vijana wamefika mahali wameona ni kama viongozi ambao wamewachagua hakuna kitu wamefanya ama ambao wamewaachilia. Hasa njia mojawapo ni kukutana katika mitandao za kijamii. Pale ambapo mtu anapeana shida yake kwa mtandao ni vizuri, alafu ni haraka zaidi, unapata anachanga mwenye ako na 50, 200, hapo unapata anasaidia mtu. Asante. Reke ndiri hena mbeũ njĩthĩ ũngĩ haha twĩre marĩtwa maku na hiũ twĩre nĩ tuonete nenda-inĩ ta mũtambo-inĩ wa TikTok mbeũ njĩthĩ makinyitanĩra na makanyitĩrĩra aruna ao rĩngĩ arĩa mena mathĩna matiganĩte, hihi ũiyũkĩtie ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩkũ? Kwa marĩtwa ngetwo Mĩrĩ wa Kamau, twĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo makinyanĩra na ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria ta TikTok, Facebook, ũguo nĩ makoretwo magĩteithania nĩ ũndũ nĩ marona atĩ thirikari yao ndĩrakorwo ĩkĩmateithia, ona mangĩhota nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgayũkana na mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa maandamano, no nĩ makoretwo magĩteithania mũno. Na hihi rĩ nĩtũronire ona magĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ na marathiĩ nginya mwena wa Embu, hihi nĩ ũrona ikinya rĩu tarĩ rĩega na tarĩ gũteithĩrĩrio na mbeũ njĩthĩ magĩe na ũrũmwe makĩria?
nä rä gå teithia mbeå njä thä makorwo mena å rå mwe nä å ndå nä maronekana mena å rå mwe må nene må no gå kä ra nginya atongoria arä a maratongoria bå rå ri. nä ngatho mwäroreri wa Inoro TV å cio nä uge wa mbeå njä thä kuma gå kå mwena wa Elbagon Moro na nä magä tarä ria atä teknolojĩ nä tå mä te manyitanä re makä ria na rä ngä ona magakä ona nä makoretwo maigä two kando kwa ihinda iraya na magakä ona no nginya magä korwo na å rå mwe å cio nä å ndå wa mahinda ndirä na å ndå å ngä nguongerera ngå hå ndå ra mwaro na studio kuma gå kå mwena wa Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengio Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũndũ wa gũtũrehera riboti yo kuma kũu mwena ũcio wa Molo. Tũgĩcokereria gũkũ studio tũrĩ na Kiraki Mwaura na Milka Wairimu arĩa marathiĩ na mbere na gũtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maya ma gũteithĩrĩria andũ marakorwo magĩkinyanĩrio. Reke njokererie nawe Kiraki, thĩinĩ wa mĩbango ĩno yothe mũkoretwo mũgĩkinyanĩria gũkinyĩria rĩu, bata wa nenda cia ũkinyanĩria kũrĩ inyuĩ? Bata wa nenda cia ũkinyanĩria rĩ, kwĩna nĩ iratũteithia gũkinyanĩra na ihenya mũno. Tondũ rĩu ũngĩrora ta TikTok, Facebook na Twitter na Instagram nĩ iteithagia andũ mũno gũkinyanĩra na ihenya mũno, tondũ rĩu na ta hĩndĩ andũ mobilizĩte last year 2024 icio mobilizĩte kũhũthĩra Twitter, na rĩu unaona rĩu tuge maũndũ maingĩ ma siasa rĩ maragĩrĩrio Twitter, no rĩu maũndũ ta maya maitũ rĩ maya rĩu nĩmo mararĩrĩrio TikTok. Koguo mtandao rĩ nĩ gũkũringana nawe ũrĩa ũrenda kũũhũthĩra. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno me mtandao, no rĩu nĩ kũraringana nawe ũrĩa ũrenda kũũhũthĩra. Rĩu ithuĩ nĩkĩo twĩraga mbeũ njĩthĩ mũndũ ũhũthĩre mtandao ũrĩa ũbatiĩ. No ũthomere kuo thaa ici, no ũrutĩre wĩra kuo, you can earn, unaweza fanya kila kitu kwa mtandao. Milka toguo Kiraki auga nenda cia ũkinyanĩria no ihũthĩke wega kana ihũthĩke ũru, na kwa ihinda nĩ tũkoretwo tũkĩona cikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ta rĩngĩ gũkorwo andũ magĩconorithio, andũ gũkorwo magĩtana ciugo kana andũ gũtambia mĩhuhu ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde. Andũ ethĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ihana atĩa? Niĩ hakwa ngwĩciria andũ magĩrĩirwo mũno, no amenya like ũngĩaria ũru ũhoro ũkĩongea vibaya kuhusu mtu na hĩndĩ ĩyo tokũraria maheni, magĩrĩirwo mecirie mũno ũrĩa ĩkũ affect mũndũ ũcio. Mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo, reke ng'enda ici cia ũkinyanĩria ikorwo nĩ kĩndũ kĩrarehe ũndũ mwega kũrĩ andũ, handũ ha gũkorwo atĩ nĩ ũndũ ũroka kũrehera tarĩ mbara ĩho. Mũndũ agĩrĩirwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrandĩka ũndũ kana rĩrĩa ũraria ũru igũrũ rĩa mũndũ agĩrĩirwo ecirie atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio okorwo nĩ ũrerwo ũguo ũkũigua atĩa. Ciagĩrĩirwo gũkorwo nĩ kĩndũ toguo rĩu tũrathiĩ tũgĩteithanagia, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ũndũ mwega ta ũcio, na nĩkĩo ũrona nĩ imechukuliwa kwa njia kubwa sana nĩ andũ aingĩ. Na mũndekere mũno nĩ ũndũ ndereirwo kwa Waluya kũrĩa Bungoma, nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo kuo. Koguo yakora ndĩrageria mũno kĩaria Gĩkũyũ, no ndĩrakĩgeria. Rĩu niĩ hakwa ng'enda-inĩ ici ciagĩrĩirwo ihũthĩke wega. Niĩ nĩguo ingĩra mbeũ ĩno njĩthĩ yagĩrĩirwo ĩmenye atĩrĩrĩ, like ĩthondeke ũndũ ũcio ũkorwo wĩ ũndũ mwega, ũndũ ũkũererwo nĩ andũ othe na ũembracewo nĩ andũ othe, nĩ ũndũ mwega. Ũtigakorwo nĩ ũndũ wa gũthũkĩria arĩa angĩ kana kũhũra andũ arĩa angĩ. Nĩ ũndũ mwega mũno na ũkĩte na mũrurumo mũnene mũno, na nĩ ũgũteithĩrĩria andũ aingĩ mũno, ona to mĩrimũ kana nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩteithĩrĩrio ũngĩhũthĩka wega. Kiraki, nĩ maumĩrĩra marĩkũ muonete kumana na tarĩu hĩndĩ ĩrĩa mwathire gwa Kaluma Boy na ihinda-inĩ rĩrĩ andũ ethĩ maranyitanĩte magathi kaunti-inĩ ya Embu? Nĩ maumĩrĩra marĩkũ muonete nginya magatũma muone reke rĩu tũbange tũthiĩ kũrĩa Makueni na after Makueni tũthiĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ? Nĩ kũringana na ũrĩa tũrathiĩ kũu ũkona andũ mena wendi. Umenye ta kũndũ ta kũu mũthiĩte ta crowd ta ĩyo nginya gũcontrol ta crowd ĩyo yenyewe ĩkoragwo ĩ ũndũ mũritũ mũno. No rĩu kũrĩa mwathiĩ ona andũ othe makinya, MC anyita mic, MC witũ akoragwo MC Chris, anyita mic amera andũ mahorere, andũ othe wonaga mahorera
na andu othe magaki ukona andu othe mena wendi ukona andu aduthi makoma maumite kundu guothe ukona andu maumite Nairobi andu maumite Nyeri makauma kundu guothe andu aduthi magoka ku aria meragwo andu aduthi tene niyo meragwo kundu kwina ukora kweragwo ni andu aduthi no riu thaici niyo matwikite me front line ya charity na mibango ino yothe igikinyanira tondu ni makirima andu marakorwo kuona taringi gutire na mutongoria uria mathurite discipline yo ya ati tuma haha twathie Embu kuga barabara-ini tutigukorwo tukihingica ahuthiri angi a barabara kuria twathie tutigukorwo tukirugamia mihango ya muthenya kundu ku discipline yo iracangirwo niki reke tuge undu uria wi hore andu mekwirutira undu kumana na ngoro undu ucio gukorwo wi successful muno hatari nginya na mundu ra kundu ta ku nginya event icio na ndigwicia ni cikoragwo ati na security ati hena andu mokire anga kurora tondu ni maramenya andu aya mokire guteithia gutiri kundu turi twathio kaigwa ati kwina kesi ya agagwe kindu kirairwo gutiri thimu ya mundu ndi ndaigwa yurite andu mathia ku me genuine twathi guteithia koguo ona riu ta ku ta ona nginya fara-ini andu acio riu ona ta ku no kwirwo meragwo makerwo tugicoka na fara andu memenyerere kama ni sisi wote tumesema ni tuna keep left tuna keep left wamera ugo nginya andu aduthi tu mekuma guku Nairobi tuthi nginya kuria turathi utari urona any case ndungigwa nginya mundu agi complain Milka hendiria twari na mirurungano ya iria yatongoririo ni andu ethi mwaka muhituku ni twaiguire nginya atongoria makiruga makwira aciari murore ciana cianyu maundu maria mareka ti riu ni makiambire gutigana mirurungano thaici mararurungana na njira ya kuheana uteithio na matirathukia kindu kia mundu tutirona making'ethanirwo nao ni borithi ta compare undu ucio twerirwo ati aciari rorai ciana cianyu cina mitugo miregenyuku na maundu maria turona thaici ati makirima andu ni meguthie handu na gutire kindu kia mundu tukuigwa ni kia hutio kana tuigwe hathara ya muthemba thutha wa gutabania igongona ta riu hau niho andu magirirwo meyurie muno ni undu wa kikurathi uguo ni undu wa riri riu hau niho iroka ikeyumiria ukoneka undu uyu atiriri angarire gwakiragwo tigwo kwari ni undu ndungiuga ati niguo meka na thaa ici nio male mobilize enyewe na mageka undu wina thayo undu ukambia mwanjio no ukarikiriria utari na ngui o yothe iyo kana ukaigwa ati ni kumwa na bara kana andu magacokaniria uru kana magaikia mahigo gutwikaga ati mwana ni cikagia maiganga ni mathia makiaga ni undu wa kitha ici marahota kwi mobilize o enyewe undu tocio ndurahota kumira kiu nigio kiuria kiria kinene mundu agirirwo eyurie ni undu wa kitha ici gutiri undu tocio urathie na mbere riu hau mundu agakorwo in a big question what is happening tondu watwira ni ukoretwo ugitwarana na andu aria marathie guteithania wonete magibanga na njira hana ati eno ira teithiriria ati andu acio na matari na mundu wa kumeragira ihaha ni megwibanga na meke undu wa thayo andu aya ni andu mebangite na ni andu mena ugi munene muno na ni andu mataracokaniria na mundu riria mwabanga undu ana nio mararuta nginya ideas makauga haha uguo handu ha gwika uguo reke twike uguo nigetha hakorwo hena maumirira mega ona gutire mundu ati ona mundu aragwita undu ukona undu ucio no ni mau uyukia na uritu munene muno yani ni undu muhoreru taki kuku ina thayo tahana toguo twina WhatsApp group iyo challenge iria ikagwo o muthenya ndirakwira nio mokira rucini nginya moriti umuthi ni rikwireku wewe wagirirwo go post no cereirwo yani marebanga kaundu keho kega piu nginya nawe we group ni yo kaigua wega thank you muno Milka na kiraki kwa hinda riri reke tukorwo tukithie mukiro ri ungi wa studio nigetha tukiigue kuma kuri akiria magikoretwo muharine wa mbere gubanga maundu maya mareka ate nigetha gutigirira ati mubango toyo ndunaingirirwo hihi ni andu mangiuthoga na maundu maria mareka makorwo mothe makiurira thi Harun
gatho cia mwanya gathoni nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku reke twambe tũigue uge wa aikari a kaunti ya Nyandarua arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Simon Ngure igũrũ rĩa ũrũmwe ũyũ tũrona gatagatĩ ka andũ ethĩ makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Ngure ũmũthĩ twĩ itũũra-inĩ rĩa Tumaini na tũrarĩrĩria ũhoro wa nenda cia ũkinyanĩria kana mogarũrũku marĩa mokĩte hamwe na nenda icio, na ũmũthĩ ngorwo ngĩkĩigua uge makĩria wa mbeũ njĩthĩ kana arĩa makoretwo mũno makĩhũthĩra mĩtambo ya TikTok kana Twitter kana X harĩ mĩhang'o yao ya ũkinyanĩria wa o mũthenya. Amarĩtwa nĩ Mwangi wa Gĩtarĩ kuma gũkũ itũũra rĩa Tumaini. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ digitalization nĩ tũrona nĩ ũgũtũguna na ũguni mũnene mũno. Ndona nĩ tũrahota gũ-communicate na njĩra ya naihenya. Mũndũ ekũrĩa kũngĩ, mũndũ ekũnene okorwo nĩ ta mũndũ witũ arenda ũteithio, tũrahota gũ-communicate na andũ mekũnene ona okorwo nĩ mũndũ wĩ Gĩthumo, agatũtũmĩra ũteithio witũ na tũkahota gũkinyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ningĩ nĩ tũrona nĩ ũgũtũteithia tondũ kũringana angĩkorwo tũngĩrora ũrĩa kwahana hĩndĩ ya maandamano, nĩwahota kuona ũrĩa kũrĩa kũngĩ kũrathiĩ. Ũguo na thaa ici nĩ tũrona tũgĩkinya hĩndĩ ya ithurano rĩu, ũngĩrora atĩ twetagĩrĩra mohoro makinye nĩ gũthomwo, rona rĩu nginya tekinoronjĩ ĩno yũkĩte ya digitalization nĩ tũrĩhotaga gũ-communicate atĩ niĩ ndĩ mũciĩ nĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ kũna, nĩ tũrahota kwĩrana tũkwenda ng'ania twĩkĩre ng'ania. Amarĩtwa njĩtagwo Jesũ wa Kĩramũno na gũkũ nĩkuo gwitũ Tumaini. Niĩ nĩ nguona ũhoro wa kuma analog gũthiĩ digital nĩ ũhoro ũkĩrĩte na njĩra nene mũno, especially tũngĩrora the new generation ĩrĩa ĩrĩ kuo ya andũ aya a Gen Z. Nĩ andũ marebanga na nĩ andũ mebangĩte. Hamwe no guo niĩ no njuge ũhoro wa communication thĩinĩ wa digital nĩ tũrona ũrĩa ĩracangĩra maũndũ manene ona magakorwo magĩka maũndũ na ihenya na ihenya. Rĩu tũngĩciria ũhoro wa TikTok nĩ tũronire Gen Z makinyĩte handũ magathiĩ magacangĩra mũndũ ona mageka maũndũ manene. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũkiuma thĩinĩ wa analog ona tũgĩthiĩ thĩinĩ wa digital, maũndũ-inĩ mothe okorwo nĩ mĩrĩhĩre ya mbia business-inĩ macukuru-inĩ tũgĩe na digital. No ũhoro ningĩ ona wa ithurano korwo kwahoteka no tũhotage kũ-vote tũrĩ thĩinĩ wa digital. Na niĩ ingiuga atĩ thikũ ici andũ nĩ mohĩgĩte na ti andũ a kũhenio, nĩ tondũ thĩinĩ wa social media nĩ tũrathoma maũndũ maingĩ, ona ithuĩ tũrĩ athuri ona generation ĩrĩa twarĩ na hau kabere no tũrathiĩ tũhĩgĩte. Koguo niĩ no ngene mũno. Ũcio nĩ uge wa aikari a kaunti ĩyo ya Nyandarua makĩaranĩria na mwandĩki witũ mwena ũcio Simon Ngure igũrũ rĩgĩmaine na ũrũmwe ũrĩa tũrona ũkĩrehe umithio mũno, ũkĩrehe hamwe andũ ethĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Na mwena ũyũ nĩ tũthiĩte na mbere na kwaranĩria na Chris aretwo Chris CID na Jane tuthiĩte na mbere kwaranĩria nao. Chris, tutanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ gathoni-rĩ nĩ tũkũrĩkanĩire nĩ atĩa mũrahota gũtabania mĩhang'o yanyu ya challenge kwamba gwetha case study kana case ĩrĩa mũgũcugurĩkĩra mũgacoka mũgabanga maũndũ manyu mũkamũhota kũmeka kinya mũkamakinyanĩria tũtekũigua manegene mũrurumo maũndũ marĩa tũĩ mokanagia na maũndũ megiĩ mobilization ya andũ mũno tũrahũthĩra thimũ. Yes. Rĩu tukiuga nĩ kana harĩa tũgĩbangĩte nĩho tũragĩthiĩ nĩ twambaga gũchunguza. Yes. Na nĩ through tũrahũthĩra thimũ. Yes. No na kũu mũkĩhũthagĩra thimũ-rĩ tũtionaga ũndũ ũcio ũgĩ-trend ati nĩ tũreharĩria gũthiĩ Makueni, nĩ tũreharĩria gũthiĩ gwa Kaluma Boy, tũtiwonaga ũgĩ-trend before, tuonaga ũgĩ-trend mũthenya ũcio mwathiĩ kuo. Nĩkĩ mũhotaga atĩ kũ-manage kũwĩkana hau behind the scene mũtekũrehe mũingĩ-inĩ kinyagia rĩu mũthenya ũrĩa mũgakorwo mũgĩthiĩ mũingĩ-inĩ Jane? Reke njuge atĩrĩrĩ, as a leader nĩ ndamonirie kĩndũ gĩtagwo gũcokanĩrĩra. Na ũngĩenda ũndũ ũtuĩke successful ndwendaga kwanĩrĩrwo tondũ nĩ kũrĩ tũnyoni na thingo nĩ irĩ matu. Reke njuge nĩ matuĩkire a kũnjigua na tũkĩmera
maundu maitu ni maitu, we don't have to shout outside there, tondu no ubange undu no fail. Tariu thaa ici ni tureka kindu gitagwo thuthuria wa thabari no ya guthi Makueni. Tutire turagia na clarity ya guthie cause he maundu turoraga mikakati ya kurora kana undu uyu ni genuine kana undu uyu ti genuine, na turakinyirira handu turaiga tukwamba ku break hanini, tutikwamba kuguthuka guthie tondu he tu maundu turonire tutari twega na no nginya twaririre as a group. Aria marathie tukareka mathie, no ithuĩ twita compassionate family ni tuikaraga thie tuka discuss na tukona this is not right, this is right. Riu no tuthie na no twage guthie. Gatho cia mwanya hindi no yothe ri muhotaga atia ku tariu ni tuonaga mwathie ri tukona kuri na andu mena microphone PA address system ngari tariu tuonaga nginya kuria Embu kirori mwari na kio kirahota kuhost andu aria mararia nigetha magikorwo mari iga iguru nigetha mahote kwaraniria na aria angi federa maundu macio mothe muhotaga kumeka atia, muhotaga kumaorganize atia? Uthia atiriri nona tutanathie ni kumagira andu mokaga the last minute makaiga ni ndeta Jane ni nderutira kuruta ngari yakwa speakers na indo ici itekurihwo. Kwe mundu gwito nitucokagiria kwanja mundu gwito Chris Kirubi MC wito na mamu wito Priscilla Waimani, they have really ni makoretwo magito guide uria twagirirwo gwika na ngatho citu cimakinyire muno, na aria merutagira muno kuruta ginya speakers kwirutira. A lot of services are done for free. Mundu akona tondu thirikari tu ni tufailite in one way or the other, and we cannot blame our government. It is for us to change the government. Nikyo twi haha tuke nigetha mone maundu maria turabanga aria magathurwo riu ni makamenya atiriri Gen Z their eyes are open and watching to change haria maremetwo go change. Chris, mundu ta Chris ucio ngarana yaku ri ni twi ma MC ni marihagia na ni of course ni magibataraga tumarihi tuiga iguru kwa MC magongona riu tocio ri na aria angi mukoragwo na uri ni marihagia kana guthiaga ate? MC Chris ni mundu murathime, ari mundu wikoro theruje no ndari arihio naki ekaga for free, no no tari tureka charity tukauga kwirutira riu nake ekaga uguo hatire bia arenda ni kwirutira turerutira. Yes. Hindi no yothe ri mugibanga maundu macio ri ni mihinga iriku mucamanagia nayo? Ni tuonire hindi ingi hindi akwari na mirurungano ya Gen Z heka handu yakinyire kihana ta yaingirirwo thiku cia mbere mwaka muhetuku hindi ria mirurungano yanjiriirie ni tuonire yari ya thayo na federa na mai na thimu, no ni yacokire githie thiku 2-3 ikianjia kuingirirwo kuria mukibanga ri ni gukoragwo na kuingirirwo hihi ni andu mukona ai uyu ngandari mwena witu ni gukoragwo na mihinga ta yo tugibanga tutathiete kana mugibanga mutathiete process yothe nginya mugathie challenges ciekuo ona gukoma tutiakomaga. Okay. Tugibanga tugathondeka ma group call tuhote go communicate na andu. Yes. Kumbe challenges ni cikoragwo kuo toro nani ngiambiriri maundu ma karumai he madam wokire ngucia ni kurikana karugano kau okire akiuga gurufu ati nie ndikiria discama maririkana augire discama ati arutire 400 ndina mwandika gurufu of which ugipaste kindu no hetie leu dia mwandikire nigo gaga discama akigeria ukinyana andu ingi gurufu athukiria ritwa na ndakihotire. Kumbe challenges ni ciiko no riu tugaga ngai mbere. Yes. Muthenya ucio muthenya ucio naguo mwari Embu ri ndaiguire DJ ucio Chris akiuga ati mitambo ni guire, mitambo especially no ya ukinyaniria wa gutuma mbeca ndaiguire akiuga ati ni guire agithaithana tafadhali tucokiri mitambo nigetha tuhote gucangithia kwa uingi tuhote guteithia family no ni uhoro wa ma ni kugiaga na mihinga ta yo mitambo ya ukinyaniria ni tugwithagia muno riria turabanga maundu ta mau. Ndari mundu murakaru bethe muthenya ucio tondu ngina bia cikagio na tiru ikarega kuruta wira. Okay. Bia cigitumwo citirathie
nĩ marakara maingĩ tondũ andũ aingĩ macokire na mbia na nĩ ndigagwo nĩkĩ tondũ arĩa twathire mafest tukorwo tũrĩ andũ aingĩ mũno na ndirĩ ndona mĩtambo ya ũkinyanĩria kĩrehe thĩna niĩ nĩ ndigagwo nĩkĩ twathi kanitha mĩtambo twathi handũ kanitha mĩtambo ya ũkinyanĩria ningĩ ĩgatũreti down na rĩrĩa tũrathire mafest ũndũ guothe kwa gwĩ sawa ndũngĩigua mĩtambo ĩna thĩna nĩ ndigagwo nĩkĩ rĩu kwenda gũkoma ma gift nĩ gũthũkia mũno tiru ĩkarega kũruta wĩra mũthenya ũcio andũ matũma mbia citirathi mwageri gwĩka atĩa mĩtambo yanyu nĩ ĩgũithire yothe gũtirĩ kĩndũ yani kĩrathi yani andũ aingĩ macokire na mbia rĩu kĩu nĩkĩo kĩandurire andũ aingĩ macokire na mbia rĩu tũkaga gũikia tiru baadaye andũ nĩ mainũkire na nona andũ aingĩ mokaga na mbia rĩu hau nĩ matũgũithagia mũno yes uguo nĩ ũngĩikia ihoya kũrĩ kambuni cia ũkinyanĩria marorage mũno kana event-inĩ ta icio magatigagĩrĩra ona mĩtambo ĩyo ĩ sawa biũ yes tondũ wĩra ũyũ nĩ kwĩrutĩra tũrerutĩra yes ngatho cia mwanya Chris na Jean nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na inyuĩ reke twambe tũhũmũke o hanini tũtemerwo mohoro mamwe ma marĩa megũkorwo magĩgũkinyĩra wona ciehanda thaa 7 mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho tũcokererie mwiroreri wa Inooro TV thabarĩ ĩno mĩaka 10 twamĩambĩkĩire haha na tũkoretwo tũgĩtirithania ithuĩ nawe ikinya gwa ikinya niĩ Harun Njoroge wa Maina ngĩgũthũrimĩra mohoro ma Inooro TV hamwe na kũrehera tabarĩra cia kĩguni ta uge waku ngũkũria tũthiĩ na mbere gũtirithania tondũ gĩkũyũ kĩaugire ndũgũ nĩ makinya. Happy birthday Inooro TV. Inooro FM na Jipange na Viusasa tunakuletea msafara wa Jipange na Viusasa mashinani. Jipange ushinde na Viusasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 500,000 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 29 tunaanzia Limuru, Kwabera, Nyambare, Kimede, Kagwe, Githongori, Ikino, Ting'ang'a, Tumberi, tukimalizia Kiambu Town. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inooro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Bokurino, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. Ngĩtagwo Grace Wanjiru na ngoragwo Miradi na wĩra ndutagĩra Fijini. Ndamenyire ũhoro wa Maridadi Nuru TV na ngĩcoka tũkĩaria na mũrata wakwa wĩ Seattle akĩndarĩria ũrĩa ĩ njega na niĩ ngĩhũra thimũ na ngĩnyita ũhoro ũcio ngĩigua wĩ mwega. Ngoretwo Maridadi ihinda rĩa mĩaka 3 kũringana na harĩa tũtwaranĩte nao ndionete ũru wao tondũ kabaida karĩa tweranĩire maheage nĩ maheaga na ndikahotete kũndeithia mahinda marĩa ndainũka Kenya. Ingĩra mũndũ ũngĩenda kwĩnyitithania na Maridadi moke tũgithie hamwe nao nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Abuhi, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagira rũcio rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Ngirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 230. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6 tu. Namba nĩ 0768999333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Maria tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Mũrutwo wa grade ya 6 gũcoka mũciĩ thutha wa kũra kwa ihinda rĩa mĩeri 8.
onjoria thoko-inĩ ya Ngong'u gũkaya nĩ kũrengerwo thitima. Barabara ĩno itũ ĩtuĩkĩte mũgũnda, ona nĩ kaba tũmĩhande. No barona ndimenyeka kana nĩ ya Kĩaraho kana nĩ ya gavana kana nĩ ya ndiũĩ, ona ndiũĩ nĩ ya ĩno barabara. Gũthũka gwa barabara gũtũma aikari a Ol Kalou marũrũngane, na ũthuthuria wa mũtino wa ndege ĩrĩa ĩragũire Kwale kwambĩrĩria. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ndi ndagĩtarĩ wa ngoro na no horerie ngoro. Wĩona rĩu no ũthiĩ warie na mũnene. Mama Ramu nĩ maũndũ mothe harĩ ithuĩ. Ndũrĩ na ngũrani na mwarĩ wa nyũkwa. Onawe waragia ũtecirĩtie. Kaĩ we ũtangĩgeria kũnyita. Mami araria ũhoro wa ma na Rajishwari nĩ ma Rajishwari nĩ arathũire Rani. No na kũrĩ o ũguo ndarĩ amũruma. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku. Nĩ twacokereria na itĩna rĩa mũthia tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ bata wa ũrũmwe na maimĩrĩra ma ũrũmwe na makĩria wa andũ ethĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kĩraki mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩtwaigua Chris akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩhĩnga ta ya ũhoro wĩgiĩ mitambo kugwa muthenya uria andu aingi maracemania. Nĩ twaigua akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ hihi andũ amwe kũgeria kũmathũkĩria marĩtwa. Nĩ maũndũ marĩkũ mũreka gũtigĩrĩra atĩ mitambo-inĩ ĩno gũkoragwo na ũhoro wa andũ kwaga kwĩhokana? Nĩ mwakorwo mũkĩkorwo na rĩtwa itheru na hĩndĩ ĩrĩa yothe kũrĩ na mĩbango kana mũrabatara ũteithio wa andũ nĩ makorwo makĩrutĩra na ngoro ĩmwe? Hau rĩu ta mwena wa mĩrutĩre ya mbeca rĩ, andũ acio maruta mbeca nĩ wendaga o angĩkorwo mũraruta kĩroko ũgakorwo mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ũma-update ũkamera twĩna mbeca ici sofa. Ũkĩkĩra angĩkorwo nĩ bengi marekĩra ũgaikara ona screenshot ũkamatũmĩra. Rĩu mwena ũcio nĩ mwena wa mbia, tondũ nĩgetha kila mũndũ gũtirĩ mũndũ ũkoka hau auge atĩ mbeca citũ tũtiũĩ harĩa cirĩ. Alafu ta tũkĩambia group ĩyo nĩtweranire hau kwĩhokana nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ gĩa bata mũno. Kwĩhokera rĩu tũkoragwo twĩhokeire Chris nĩwe tũigagĩra mbeca. Koguo rĩu ona mũndũ andũ mokagĩra makamũtũmĩra mbia we agakĩra kwa update. Koguo andũ nĩmakoragwo mamwĩhokete mũno tondũ gũteithia ici charity mũngĩkorwo mũte kwĩhokana mũtingĩthiĩ kũnene. Rĩu ta maũndũ rĩu ta mũndũ ũcio araigua Chris akiuga he mũndũ okĩte akauga mbeca ciake nĩ twĩna ũkora fulani tũreka. No rĩu nĩ acokire akĩrwo andũ nĩ marehire thĩna makĩmwĩra rĩu rĩ mbeca ici ciaku urauga nĩ njiĩ rĩ no ũtwĩre nĩ cigana wakĩrutĩte ona no tũgũcoke. Waigua nginya ona Chris ndarĩtie nĩ andũ mararia hau tondũ nĩ moya atĩrĩrĩ mbeca citũ rĩ ithuĩ nĩ tũrutaga na ciĩ safe, we wĩ ũroka kuga atĩ. Alafu bado ona group-inĩ o ĩyo na tũtegũteithania tũgĩthiaga kũndũ kũu tũthiaga rĩ, group ĩyo nĩ kumagĩra mũndũ akamwĩre na gathĩna
andũ makacangana hau mũteithia ĩni. Milka, bata wa wĩhokeku hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arehokerwo maũndũ ta maya nĩ makiri ma andũ? Bata wa wĩhokeku hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kana andũ gĩkundi kĩa andũ kĩrehokerwo kĩndũ ta mbeca kana ũkinyanĩria wa mĩbango ta ya gũthiĩ gũcerera andũ arwaru nĩ ũrĩkũ? Ũcio no nginya akorwo hena bata, yani ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. No nginya ũkorwo atĩrĩrĩ, you are trusted person. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mbeca iria irarutwo hau, bata ũndũ ũcio no nginya mu make sure nĩ wathiĩ nĩ weka ũndũ ũrĩa mũrutĩte mbeca icio nĩ ũndũ wa ũndũ fulani. Ũka make sure atĩrĩrĩ, mbeca icio nĩ ciaruta wĩra ũcio. No nginya akorwo hena wĩhokeku. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Chris, andũ nĩ merutĩire mũno, nĩ mamwĩhokeire na ti mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, na gũtirĩ mũndũ umĩte na kũu nja aka complain ona ũndũ ona ũmwe. Koguo wĩhokeku nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ wa bata mũno, andũ kwĩhokeka. Kĩrĩa gĩtũgĩtiriha tabarĩra ta ici mũreka nĩ kĩndũ sustainable kana nĩ hegũkinya handũ hihi mũnogerere kana cioneki cianyu matukũ megũka nĩ irĩkũ? Ũndũ ũyũ nĩ sustainable. Andũ nĩo mangĩkinya handũ rĩu matwĩre nĩ tũkinye mũico. Na rĩu andũ matarĩ maratwĩra rĩ, ithuĩ no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere tondũ andũ nĩo merutĩire, nĩ ũndũ merutĩire kumana na ngoro. Koguo rĩ, ndũngĩtiga tũtingiuga atĩ reke tũkinye mũico na andũ no marenda gwĩka atĩ gũthiĩ na mbere. Alafu maũndũ marĩa twĩnamo rĩu ma future mau tũtiũĩ. No rĩu kĩrĩa tuge nĩ thaa ici ũrĩa tũreka rĩ, twathio maũndũ nĩmo marathiĩ makĩyumagĩria. Ciugo ciaku cia mũico kũrĩ andũ ethĩ? Ciugo ciakwa cia mũico kũrĩ andũ ethĩ niĩ ngwenda kũmera tũthiĩ na mbere na kũnyitana oro ũguo tũnyitanĩte. Niĩ he kaũndũ kamwe ndindaga ngiuga kuma rĩrĩa ndonire andũ manyitana, ngiuga our unity is their weakness. Koguo tũthiĩ na mbere na kũnyitana ũguo tũnyitanĩte. Thengiũ mũno. Milka, ndĩrenda warĩrie andũ arĩa hihi makambuni kana andũ arĩa marĩ na ũhoti ũrĩa mangĩnyitanĩra harĩa hothe mona kũrĩ na andũ marenda gũteithania na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Hakwa niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, manyitanĩre mũno na andũ aya nĩ ũndũ andũ aya nĩ andũ mena bata wa gũteithania. Na acio nĩ ũndũ already me handũ harĩa marĩ me igũrũ, magĩrĩirwo manyitane nao onao mamateithĩrĩrio nao meke atĩa. Nĩ ũndũ mena bata, nĩ andũ mena wako na kiu sana ya kwenda gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, rĩa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu magĩrĩirwo mamanyitĩrĩre makorwo nĩgetha mahote gũtwarana hamwe. Ũndũ ũngĩ ningĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, matianjĩtie tu na ũhoro wa mũrimũ peke yake. Nĩ andũ arĩa ũngĩikara nao ũguo thĩ wari ũmathikĩrĩrie, mena mĩbango mĩingĩ mĩnene mũno hau gabere-inĩ rĩa macũngĩrĩirie. Rĩu niĩ hakwa nĩguo ingiuga at least mamanyitĩrĩre na mathikĩrĩrio mamenye atĩrĩrĩ, to mũrimũ peke yake, no tũthondeke kambuni ĩteithĩrĩrie andũ aya nĩ aingĩ mũno matarĩ nginya na mawĩra. Nĩ aingĩ mũno mathomete, mena ma certificates na matirĩ na mawĩra. Rĩu andũ arĩa mena ideas hau mbere arĩa mũndũ magĩrĩirwo merutĩre mere andũ aya nĩgetha tũkinye haha ũguo twanjirie ũũ tũgĩthiĩ ũũ o ikinya gwa ikinya. We nĩkĩ you are good at what? Ũndũ ũcio wĩ good at ũnyitĩrĩrwo. Like niĩ no nyende gũthondekwo makambuni Kenya ĩno ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũndũ nĩ andũ aingĩ mũno mena good ideas no igure makiuga nginya ona nĩ marenda gwaka thibitarĩ yao memĩte TikTok. Nĩ marauga ningĩ nĩ marenda nginya gũthondeka kambuni tuge ona korwo nĩ cia gũthondeka ta iratũ, nĩgetha anake ona oĩ makorwo yani andũ aya mbeũ njĩthĩ makorwo mena kaũndũ kangĩ mareka, na nĩ andũ mena bata wa kũnyitĩrĩra arĩa angĩ. Woka na idea they are very ready to invest in it. Thengiũ mũno Milka, ũndũ ũmwe na Kiraki nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ studio mũthenya wa ũmũthĩ na kũgayana na ithuĩ ũgĩ wanyu wĩgiĩ ũrũmwe wa andũ ethĩ. Kwa ihinda rĩrĩ Harun Njoroge wa Maina, mwaro nĩ waku. Gathani rĩu na ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩna Chris mwena ũyũ na Jane ona ithuĩ rĩu tũgũkorwo o tũgĩtiriha tondũ namo mathaa nĩ makĩhiũkire o kũhiũka. Chris, thabarĩ ĩno mũmĩtanyĩte kũmĩtwara nginya ha ya gũkorwo mũgĩteithania kana kĩoneki kĩanyu nĩ gwĩka atĩa na thabarĩ ici? Kĩoneki gitũ nĩ tũteithie andũ kaunti-inĩ ciothe. Yes. Kumbe
hatire handu tungiuga ati tungirugama tuguthi na mbere yes tuhakikishe ni twathi county ini ciothe riu ta Murimana ni twauma riu tuthi miene ingi na ku tugeta Kisii Turukana miene yothe ngina Kajiado na ku yes ni mugithie kana mugithie na mbere na mihango eno ri muno maundu macio meri murorete gukinyeria riu Buna Nyeri Uthaya murorete maundu megi ugima wa mwiri utekuingirira mundu kana utekuorota mundu ri ni murona ta hena gatithio kana kagesha kegie utungata wa ugima wa mwiri tondu korwo systems ici tu cio ugima wa mwiri ni iraruta wira ri baba wa Kaluma Boy agiari thibitari akirigitwo na family yothe ingigumirwo ni murigo ucio mama Gift nake mwana wake agiari thibitari akirigitwo ategukuithio murigo ucio mukiru hihi mungikia ihoya ririku kuri aria me utongoria-ini especially kurungaria ruhonge rwa ugima wa mwiri uria tungienda kumwera muno ona kwanza uhoro wa health ucio waguo gikorwo gicugurikirwo muno na makoragwo makirora biu tondu mundu to ucio ti ati gutiari no hoti mangiahotire kumuteithia kana ringi ona thibitari nona ta ukora maundu mau ringi me expensive muno mangiroragwo muno na toguo gukanya muingi ukaigua ringi ni kuriho na 60% uyu akariha 40% iwe ngiteithia muno yes ngatho cia mwanya Chris nguhe mweke tu uge ciugo ciaku cia muthia no kihe andu assurance ati indo ciao ci safe cio kamoko-ini maku na ningi koretwo ci safe yes leo niko mageithia second imwe tu kijumla geithia andu othe jame eu to geithiri Kenyans othe Kenyans othe ni ndemendete muno na tugaga slogan ni Kenyans for Kenyans na tukana geithisia top shooter yes haria nikuga atia top shooter ni geithisia Gen Z Kenyans for Kenyans ino ni charity tena aguteithania yes slogan okay yes ngatho cia mwanya Chris mbere ya njukite kwi Jane tutiri heri ndakorwo ndahurirwo thimu ni madam wetagwo Ann Nyokabi ri ni organizing secretary wa andu aria maguraga indo kuma nja ngwataniro ya andu aria maguraga indo kuma nja ya bururi magacirehe bururi-ini in essence ni onjoria a Nyamakima onjoria a Nyamakima ri mauga atiriri kuhetukira Ann Nyokabi organizing secretary wao ati twarikia show ino mwaranirie nake nigukuhe namba mwaranirie nake nigetha onjoria a Nyamakima mahote kumunyitirira na mihango ino murathie nayo na mbere ya guteithiriria aria me hatikaine makiria muno maundu-ini macio megie mirimo wow ngatho cia mwanya tuke kuri we Jane nigetha tukorwo tugitiriha Jane tatwire atiriri tutana kurekereria na tutana kuhe kamweke uge ciugo ciaku cia muthia hindi ya muguthie tari ukuria Embu ri he haria mwathi ya kurugama ni mumenyithagia honge cio gitiri mwena ucio ni tuiguaga no nginya ukorwo menyithitie borithi ki ni mumenyithagia andu mwena ucio ni undu wa gitiri kana guthiaga atia ni gukoragwo na team o toria njugire ni koragwo twi team nene ni gukoragwo na team ire koragwo planete ahead ire matunyitagirira ni undu wa nginya ngari citu na maundu maria magikikaga ni undu wa maundu matatiganite ni tukoragwo tumenyithanitie na mugetikirio na tugetikirio okay uguo mutithia handu honge cio gitiri itoe asha of course ndungihota gukorwo kipull a very big crowd like that na tutahoete rutha tutingiruga thirikari yes okay riu ri no guthie na mbere kunyitanira nao kana muguthiathia hihi marekie ni nguga atiriri tondu na ni ndirio I'm very new in business ya Trip Whispers Adventures ngai no andathime na mo investors na moke manyitirire na mandeithiririe nginya haria nguhota gupush tondu undu uyu umanite na ngoro ni kumana na uria nderetwo ni aciari akwa ndanaria thina ni njui kwaga ni njui kurwara ukaga koguo ni ingiuga kuma kwi Mr and Mrs Mbete haria maturerire makituonia njira cia kuheana na kwiyuma nikio giatumire ona ni ngiona ati ndingikorwo ndina kindu kingi njigite haria na ndiu rucio rwakwa hena mundu ungi urathinika yes ngatho cia mwanya riu nguhe kamweke ga kuga ciugo cia parting shot
one ni ngucokeria ngatho muno ni Team Destiny group iyo yakwa ya Team Destiny ni matwikite akunyitirira muno Team Trip Whispers Adventures ngacokia ngatho ciakwa muno ngacokia ngatho ni undu wa ginya ya kiria group area tukoragwo ya tour operators Kenya the secretary wa tour operators Kenya na ngamacokeria ngatho muno na ngamera mathina mbere na kunyitirira na matikana nogio ni ni na ndikana noga kuheana services ciakwa the best ngatho cia mwanya yes. Mwiroreri itikira tutirihere hau tondu mathaa matutwarite mahenya na Waweru wa Nyambura nake ni hariirie gukorwo agioka haha nigetha akorwo guthomera mohoro ma Inoro Miaraho tucokerie ngatho Jane Wanjiru Bete ni undu wa gukorwo haha na ithwe o hamwe na Chris Pass Mwaura Chris the CID ni undu wa gukorwo me hamwe na ithwe maga tuthathaurira na gutuhingurira mirango tumenye maundu maria mathiaga na mbere mbeu njithi makibanga kuhothania kunyitanirira na guteithania kuhetukira nenda cia ukinyaniria wa kiriu gwendithirie miaraho miega tuthie na mbere na kunyitanirira ni amu gikuyu kiugaga kamuingi koyaga ndiri ugie na miaraho miega njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thegio muno Haruna ni ngatho na kuri ageni itu aria tuma nao guku studio na marauga mangiaga kugeithania kuria kwao mahota gukorwo makikorwo ni ifoko na koguo tugeithie family yothe ya Kiraki kuria mwena wa Ndogino kaunti ya Nyandarua na nyina na ithe wa Milka Francis Mugai na Joyce Nyambura meka bathi na Ikuru odo mwena Vibe Checkers Nyire Evans Blue Shine Adventures acio the ne gatagati karia makoro magitwirorera muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa kwirorera tafarira ya uge waku na tugakihoka na wagikorwo gitaukirwo ni maundu ta uria maratwarithio ni andu ethe kugerera mitambo etiganite ya ukinyaniria nie njitagwo gathani wa njihia ngatho cia mwanya giana miaraho mega.